Mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ ikĩrĩria nguhe ũhoro tondũ rĩngĩ no kũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Nĩ mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kuona mĩhang'o mĩhang'o ya gwetha mbia. O mũthenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere niĩ ngambĩrĩria kuona mĩhang'o mĩhang'o ya gwetha mbia. Alright, nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma. Njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma. We rĩrĩa ũrarĩa ngima na cumbĩ nĩ kũrĩ ũrarĩa na ngũkũ ũkĩrĩra nĩ thĩna nwararĩra indo cia thĩ tũtikaigania. Rĩrĩa ũrarĩa ngima na cumbĩ nĩ kũrĩ ũrarĩa na ngũkũ ũkĩrĩra nĩ thĩna nwararĩra indo cia thĩ tũtikaigania. Alright, nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma. Niĩ njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona indo cia thĩ tũtikaigania. Wagĩa ngari ũkĩenda ndege wagĩa ndege ũkĩenda meri. Ũndũ ũrĩa niĩ ndĩkĩtie kuona indo cia thĩ tũtikaigania. Wagĩa ngari ũkĩenda ndege wagĩa ndege ũkĩenda meri. Alright, nĩ atĩa niĩ ingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩnyuma. Niĩ njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩna ndũngĩ. Nĩngũkuonia wendo witũ witũ na Felicita Ndũngai anyonaga ngoro ĩkainaina na niĩ ndamuona ngagwa nda. Ĩ anyonaga ngoro ĩkainaina na niĩ ndamuona ngagwa nda. Warĩ mũthenya wa Juma niĩ nĩndeciririe kũmũhikia ĩ ndĩmũtware gwitũ gĩcagi. Ũrerorera Kameme TV. Ĩtĩkia kana ũrege thĩinĩ wa thoko ya How Low ĩno nĩyo pickup ya kana pickup ya 2.5 million na no ũmĩgũre na thogora wa thĩ o ũrĩa we mwene ũngĩhota. Wĩrorere nyamu gũthakara space nĩ ũgũkua mĩrigo na itũra igima rĩu space ĩno ta njĩra nĩ kũngĩkwama. Ihinda rĩaku rĩa kũgũra Toyota Hilux ĩrĩa wĩriragĩria nĩrĩo rĩrĩ. Auction ya Toyota Hilux ĩkahingwo Jumamothi ĩno na wona wabidi maita merĩ ũkaheo bidi ĩngĩ free ya kũbindĩra nyũmba ya 2 bedroom kũrĩa Tatu City. Nĩ raithi biũ, tũma ciringi 40 kũrĩ paybill 777892 account ĩkĩra kiugo ka ũrũmanĩrĩre na bidi yaku nini biũ ĩna ya mwanya. Bid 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 ũrurumie pickup yaku. Oh yes, Kiambu mĩgũnda yendetio nĩ kũinĩkĩrĩra ĩrainĩkĩrĩra no he handũ hatigaru harendio nĩ West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kũrigania na Athi Primary na Athi Secondary. Gũkũ kwĩna bara njega biũ, ngari cia ũkui wa mũingĩ, maĩ, thitima, thibitarĩ na police post. Greater Eastern Bypass nĩkuo ĩragera na wabici cia county government nĩkuo irakwo na thoko ya mũingĩ. 50 by 100 nĩ 300,000 na ciĩna ready titles na no ũrĩhe na installment. Kuona broti nĩ o mũthenya gũtarĩ marĩhi. Macerere Ruiru Gĩtuamba Plaza ngoroba ya gatatũ L20 kũrigania na Cooperative Bank Juja Farm to the Center Arc Building first floor. Thimũ nĩ 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Who could handle all the madness in this? It's your friends. I wanted to say that I appreciate you guys so much. Wow. Your passion. This is your fault. Your romance. Cheers. Your drama. I invited VIPs, not gossips. Your heroes. It's your moment with your stories. Made at home for your home. Because great stories start on DSTV. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakũmenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5, na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩ gwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra Kameme TV, twĩna Man Rwage na DJ Rix on the decks. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya ũmũthĩ nĩ ile siku ya moto kubwa mofire. Tũthiĩ na mbere na kũina. Ndakwĩrire dance dance, onokorwo ndũĩ, to nginya atĩ ũine tondũ nĩ ũĩ. Hata kama uta dance na mbili za left, who cares? Live your life. Ũikaraga mũtũrĩre waku just once. Ha, ũikaraga once. Ũraga kũina nĩkĩ? Ũraga gũkena nĩkĩ? Ũraga kuohera mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩkĩ? Ũraga kwaria kĩrĩa wendete nĩkĩ? Ũru ndũkarume mũndũ na ndũgaturithie mũndũ. Aria ma na nĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Tũthiĩ kwa West Hills o rĩngĩ na nĩgetha ngũnengererie kĩmanjĩka gĩa ciringi. Ndatigaria ndagĩka, ndaheo nĩ director ndagĩka ingĩ 5 kana 10, ngũnengererie kĩmanjĩka kĩa 100,000 cash money. Nĩ ũndũ waku nĩ ũkũingĩra thĩinĩ wa M-Pesa pay bill, wandĩke namba ĩno 800 83 83, account name Jaza, ũtũme ciringi 100,000 na nĩgetha ũcinde ciringi 100,000. Ũtũme ciringi 100 tu, ũtũme ciringi 100 tu, ngũnengererie kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 saa hizi tu. Account name 88383, wandĩke kĩrĩa Jaza pay bill, ũcoke ngũnengererie kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000. Imagine we ũnyĩndoreire, nĩ ngũkũnengereria, nĩ ngũkũ boost ũmũthĩ na ciringi 100,000. West Hill Shelters Limited nĩ endia mũgũnda me kũrĩa Juja, Kiambu County. Broti nĩ 50 by 100 kũrigania na Athi Primary na Athi Secondary. Broti ici ciĩ kũndũ kwĩna maĩ, thitima, mathukuru ona borithi. Nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere tondũ kwĩna ngari cia ũkui wa mũingĩ, ona mabarabara nĩ mega mũno makĩria. Gũkũ nĩ kũndũ kũratanywo gũkũra mũno tondũ nĩ kũratanywo gwakwo barabara ya the Greater Eastern Bypass. Broti nĩ 300,000 na nĩ kwĩna marĩhi ma kahora kahora. Ndĩrenda ũtwarwo tondũ gũtwarwo no mũthenya, na warĩkia kũrĩha unapatiwa title deed. Namba yao ya thimũ nĩ 0727 200 100, 0727 200 100 kana 0724 890 202, 0724 890 202. Westhill Shelters mekũria Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza, third floor, namba L20, kũrigania na bengi ya Cooperative Bank kana Juja Farm Center Arc Building, gorofa ya mbere. Westhill Shelters Limited makauga invest today for your better tomorrow. Tukorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa rũgambi na nĩgetha tũcokererie na Man Rwage ngakĩona thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya no mũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ live. Kindly click the share button na nĩgetha mũndũ ũtoĩ Man Rwage e gũkũ na DJ Rix makorwo makĩnyitanĩra na magĩe na kũinĩkĩrĩria kiumia kwĩna style gũkũ gwa gwĩbarita. Tiga nĩ tha, tiga nĩ tha, na nigetha tukorwo tukiona Wakabura Joseph na rwimbo rwake ruria ukwigwatira rugambi rwa nguraro na rurathi uguo. Nyita thimu yaku na nigetha utaririo kahora uria ukwigwatira rwimbo ruru kana rugambi ruru rwa nguraro. Ndakwĩria mwĩroreri, njĩtagwo Wakabura Joseph, na ruo rwĩmbo rwĩtagwo nguraro-inĩ, na nĩma nĩ nguraro-inĩ cia Jesu ciatũnyitithanirie na Ngai. Twarĩ andũ a gũthira, twarĩ andũ tũhũ, nguraro-inĩ cia Jesu igĩtũma tũtuĩke andũ kũrĩ. Ũngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, no ngũhe na gĩtĩo ũnyite thimũ yaku ũhihinye star 811 star 229 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 229 hash, nĩ ũkwĩgwatĩra rwĩmbo rũu na Ngai witũ akũrathime. Thengiũ mũno, nĩ ngwenda. Muoyo wakwa. Wĩgwatĩre rũgambi rũu nguraro rwa Wakafura Joseph na nĩ ikereka rĩngĩ tũthiĩ kwa Ginland na nĩgetha tũthiĩ kwĩ mũndũ gwĩtagwo Man Rwagi. Ginland phase 2 magĩthiĩ na mbere na kwĩra mena mũgũnda kũ Gĩkumari itũũra-inĩ rĩa Eastern Bypass barabara-inĩ ya Kamakis, no marĩ na broti ingĩ cia 40 by 90 mwena wa Juja na Athi. Broti cia 40 by 90 nĩ thogora wa kwambĩrĩria 150,000 nginyagia 300,000. Nakuo Kĩrĩma Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika town mena 50 by 100 na thogora nĩ kwambĩrĩria o 150,000 nginyagia 280. Irĩ kũndũ kũrakũra narua na kwĩna mathukuru, polytechnics, mathibitarĩ ona barabara ziko poa kabisa. Marĩhi no ũrĩhe deposit, just imagine 50,000 deposit, icio ingĩ ũkaheo 12 months kũrĩha mũgũnda ũcio. Wetereire kĩ? Wĩgwatĩre haku. Namba cio cia thimũ nĩ 0742819000 kana 0724 252 828. Wabici ciao ciĩ Victory Plaza 4th floor, room number 408 kana Githurai gĩa 44 igũrũ wa Millennium Petrol Station. Giland Housing kũrĩa broti ciĩna raithi ona makĩria. DJ Selector one man twĩna Man Rwage. Take it over, Man Rwage. Wagwan, wagwan, wagwan. Njoki gekũikia no ene ndagĩa mũramati mũciĩ ĩgithĩ nĩ thĩna ndareheire gwakwa na makunia njũkagĩra tene nyone kana hihi no tũteithanie we na we watigwo mũciĩ wĩra waku no kũhurunja ũĩ niĩ ndirĩ kĩnanda yaku mũno ngũinagĩre o mũthenya nawe ũthũngũthage handũ ha ũigue njoki ũgakatika ũĩ niĩ ndirĩ kĩnanda yaku mũno ngũinagĩre o mũthenya nawe ũthũngũthage handũ ha ũigue njoki ũgakatika. Njoki wanire bubu na mona bubu nĩ kũnyakwo tondũ nĩragwo ũndũ eka njoki ma ndĩiguaga ĩgĩthiĩ aratakwo mwĩra wa ngoro ndũgekinyaga nĩ amu niĩ ngĩhikia njoki ndiũĩ nĩ tũgacokanĩria ũĩ niĩ ndirĩ kĩnanda yaku mũno ngũinagĩre o mũthenya nawe ũthũngũthage handũ ha ũigue njoki ũgakatika ũĩ niĩ ndirĩ kĩnanda yaku mũno ngũinagĩre o mũthenya nawe ũthũngũthage handũ ha ũigue njoki ũgakatika. Njoki ũyũ nĩ mwana atindaga kĩgamba ta kĩng'ora tondũ ndũngĩhota kuoya ũmũ mũcerere tũgwacĩ nĩ amu gũgĩkĩ ũguo nĩũrũgĩtie mĩtari kwa nyawĩra mũgatinda gwake mũkĩheana njukũ gũgatuka ũĩ niĩ ndirĩ kĩnanda yaku mũno ngũinagĩre o mũthenya nawe ũthũngũthage handũ ha ũigue njoki ũgakatika ũĩ niĩ ndirĩ kĩnanda yaku mũno ngũinagĩre o mũthenya nawe ũthũngũthage handũ ha ũigue njoki ũgakatika. Nawe mwendo wa Lucy andũ makonete ũgĩthiĩ na njĩra Lucy mendago makone nawe mwendo wa Lucy andũ makonete ũgĩthiĩ na njĩra Lucy mendago makone. Magego na maitho maku no ta njata ũtukũ naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Magego na maitho maku no ta njata ũtukũ naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ. Thikĩrĩria nzimi ngũganĩre rũgano rwa kũrĩa ndaciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nĩkuona ciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha nake baba na maitũ mategaga ciũngũyũ ayu ayu sami asana nzimi niĩ mũthece kabiũ kamwe ka mbaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa nzini. Nĩkuona ciarĩirwo iria-inĩ rĩa Naivasha baba na maitũ makĩona nĩ wega thiĩ cukuru ndarĩkia gũthoma na ndona wĩra niĩ noguo twendanire na mwendwa nzini ayu ayu sami asana nzimi niĩ mũthece kabiũ kamwe ka ngabaru nĩ ũndũ wa mwendwa wakwa nzini ngũkũririkana mwendwa ngoima mũrango-inĩ ngarĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa ngũgĩka atĩa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa. Korwo ndĩ mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku korwo kwahoteka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya ũi njũke ngũĩmbĩrie mwendwa yanagĩria kayo koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa. Ndacoka na nyumba mwendwa njoe mbica yaku ikare hakuhĩ na niĩ ndarekeria nayo ndĩroria gũgakĩarĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa koma thayũ mwendwa wakwa ti kwenda gwakwa ĩ mwendwa ĩ ndiri ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ĩ ndiri ũngĩ wakwa ndĩrĩgĩrĩire mwendwa ĩ wanyona nĩnyitĩte rũthĩa mwendwa ĩ ndĩciragia ũrĩa tũgatũrania. Ĩ mwendwa ĩ wakwaria nĩarie nare mũikare mwendwa ĩ wakwaria nĩarie nare mũikare mwendwa ĩ no niĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendwa ĩ nĩ kaba njĩrwo nĩ ndahikire mwendwa ĩ no niĩ kwanyu ndigatiga gũka mwendwa ĩ nĩ kaba njĩrwo nĩ ndahikire. Wangũi mũtirima wakwa kaĩ warakara tondũ woya mũhuko ndaco ndaco waigĩrĩra ciande ikũĩ nĩ ũkuona ngũĩ wĩ mũrĩu tũkĩaranĩria niĩ na wacuka tũkĩaranĩria niĩ na wacuka. Tiga kũrakara nĩ ngũkumũrĩra ũrĩa tũkugaga tũkĩaranĩria nake tondũ nĩ ndamenya nĩ ndakũhĩtĩria ĩ kwaria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga kwaria na wacuka maitho-inĩ ũkĩonaga. Kũmũragia kana no anyende hanini nake akũnjĩraga tiga itherũ rwagĩ na no akũnjĩraga nĩ aragwĩtigĩra ĩ na niĩ ngwĩraga ngwĩhithĩte mũno na niĩ ngwĩraga ngwĩhithĩte mũno. Ndakumũrĩra na kĩndekere Mũici angĩyumbũra na ũragwo mũno Mũici wa mũthenya ndikũĩ nĩnguonwo ĩ Gũkunga rũri ĩ ndĩna cuka mwerũ Gũkunga rũri ĩ ndĩna cuka mwerũ. Wakĩigua ndari ndũkamene wacuka tondũ nĩ niĩ ngũmwĩgecereirie ta ndutu-ĩ na nĩ ũkĩũĩ arũme tũtirĩ rũkobe na nĩ ũkĩũĩ arũme tũtirĩ rũkobe. Githĩ wakĩnjĩraga njũke nĩguo njĩke aibũ Konuma mbere acio angĩ ũkĩnjĩkaga matharau ũkĩndoraga manyira ta ikũmĩrĩ tarĩ mbembe gũtirĩ ũndũ nĩngwĩthiĩra ningĩ niĩ ndĩmwĩtũkĩri inokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithie niĩ ndĩmwĩtũkĩri. Wanumire mũno mũno ũkĩnyua ũcio kĩndũ nyenda ũkiuga maica-inĩ maku gũtirĩ andũ njũkagĩra ona thakame-inĩ yaku gũtirĩ andũ njũkagĩra gũtirĩ ũndũ nĩngwĩthiĩra ningĩ niĩ ndĩmwĩtũkĩri inokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithie niĩ ndĩmwĩtũkĩri. Ikwĩkĩra mũhĩndo kanyone kaitathũire na ndite rithũri rĩakwa ngĩrĩrĩra wendo witũ reke niĩ nĩtware makwa mũtigwo nocio mwendaine tondũ wendo nĩ wa Ngai ningĩ niĩ ndĩmwĩtũkĩri angĩcinokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithie niĩ ndĩmwĩtũkĩri. Ndũkoneka wandiga mara kahinda ngũrĩa thĩna tondũ tonanĩire Kenya na tũtiganĩro Kenya ningĩ gũkũ ti rũraya atĩ ngwendwo njarie gĩthũngũ ngũthia ngoro hanini njarie gĩkũyũ nyone ũngĩ inokorwo nĩ ndoĩ nĩguo gũgatuĩka woi Ngai wakwa ndeithie niĩ ndĩmwĩtũkĩri. Ndoraga mũtumia ũrĩa wanjiarĩire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũya indathiaga gwa cucu o kũmũcerera ngakinya ngerwo gacucu taikaraga cucu gacoka na nyũmba kandutĩra ita ngarĩthĩa nyamba nini magego ndĩnamo ngĩthiĩ kũnina nganeo ngĩiyũrithio cũrũ ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mbumbui. Ah, Muthoni. Ũrĩa kanunga. Cucu nĩaire rũgano atĩ akĩrera mami karĩ kairĩtu kanini agĩkarũnga icũrĩ tondũ nĩendaga gakũre na ciĩko iria njega ĩ ningĩ njũgũma njega atĩ yumaga ikũrĩro yagakanagia gũcera na tũmwana mũno nĩgetha njohi ya ithe ndĩkanae gũitĩka gatikanathiĩ rũri gakinye manang'aya atuĩke mũkomani cinga cumbua ya mũciĩ. Ndoraga mũtumia ũrĩa wanjiarĩire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũya ndathiaga gwa cucu o kũmũcerera ndakinya ngerwo gacucu taikara cucu gacoka na nyũmba kandutĩra ita ngarĩthĩa njamba nini magego ndĩnamo ngĩthiĩ kũnina nganeo ngĩiyũrithio cũrũ ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mbũmbwe. Kairĩtu ona wahika ndũkoima haki-inĩ tũmaũndũ tũrĩa twĩkaga tũrĩ nawe ona ũcio ũrakũhikia menya nĩ chari yangu Ndukanetigire kumwira nĩ twarĩki. Ndukanetigire kumwira warĩ wakwa wangeci. Ndukanetigire kumwira nĩ twendaine. Ndukanamuithe mwĩre nĩ wanyendete. Ndukanetigire kuga nĩ twakicanaga. Kabira twarĩki na twathomaga nake. Akaita sekondari na twarĩ kĩrathi kĩmwe. Indarĩ piribiti na kĩarĩ sinia wakwa. Hĩndĩ twamenya no tũtanjo hamwe. Ndukanetigire kumwĩra warĩ wakwa. Ndukanetigire kumwĩra nĩ twendaine. Ndukanamuithe mwĩre nĩ wanyendete wũi. Ndukanetigire kuga nĩ twakicanaga. Yema tikwanda ndirenire kairĩtu ũikio nĩ ũngĩ. Tikwanda ndirenire kamira ĩtũke nowe. Nĩ tondũ wĩ mũthiũ na kwa mbarĩ ya rwagĩ. Athirũ nĩ arogi rwagĩ tũtikagia. Ndũkanetigĩre kũmwĩra warĩ wakwa ũi. Ndũkanetigĩre kũmwĩra nĩ twendaine. Ndũkanamuithe mwĩre nĩ wanyendete. Ndũkanetigĩre kuga nĩ tũkicanaga. Ndũngĩnjĩra nĩ mairo cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maĩndari. Ingĩkoma ũmũthĩ itamuonete. Ona riũa rĩngĩinamia maitho. Ona riũa rĩngĩinamia maitho. Wendo ingĩ nina cimĩgĩrĩ itakuonete. Iguaga ta ndĩ muohe korokoro. Kana nganyua cai na rũhĩa rwa ng'ombe. Kana nganyua cai na rũhĩa rwa ng'ombe. Nikinoch. Mwendwa wakwa njĩra rĩrĩ ogoka. Ndũmana mwaki wa ngũkaorio. Ndũgatogererwo nĩ mũcakũrũ. Ndũgatogererwo mũmũca ũka nake. Ndĩraiguire makiuga methoko karatina. Ũcio nĩ wa Ngeci wa nyina na Teresi. Waroria ya Nyairobi nyina na ithe matoĩ. Wa Ngeci witũ wa nyina na Teresi. Wa Ngeci witũ wa nyina na Teresi. Ũcio Wanrwage ngakiona andũ no marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩrorera. Manrwage wa Go and Selector ngakiona andũ no marathiĩ na mbere na gũkenio nĩ Manrwage. Ngona mũndũ ũgwĩtũmĩrĩra Dorcas njiguaga ta ndĩ muohe kĩroko ndaiguaga kũinũka kũthiĩ wĩra. Tafadhali thiĩ ũkĩroragĩra thimũ-inĩ. Cecikoi akiuga Dorcas no kũina araina. Mũndũ ũgwĩtwo Cecikoi, mũndũ ũretwo nani mwingine hapa? Nani mwingine hapa? Nani? Judy Kimani akauga wewe kabisa. Eunice Gatuma akiuga hapo sasa Manrwage. Rafael wa Mwene Cecikoi kabisa asisahau na sisi. Cecikoi asisahau na sisi. Sijui ni gani. Madem mafisi. Madem wako hapa. Manrwage uko na demand. Viji Kamunge. Ukwenda kwenda ate. Viji Kamunge. Ini ya hiki. Ini ya hiki. Hau. Ini ya hiki. Ahiki tu. He atiriri. Ginya tata. Viji Kamunge. Ati tata. Tata wanyu. Marauga atĩ nowe ũratigia. Marauga no niĩ. Ndũrona ũngĩ ũraria hau? Ndona Vika waku haha. Ndona Mary G Dorcas. Nĩ ndona okay, ndona wa Monica wa Kayumbangi. Jesu mwathani. Eunice Gatuma. Ahiki tupu. Ndakũra yarĩ ahiki. Ndwarĩ No nĩ hoko mũndũ mũrũme ũretwo Francis auma na kuwe. Oinaina. Wagon Selector Van Roge tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nake Kameme TV Kenya, thiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ, no ũkorwo ũgĩtia rwĩmbo na nĩgetha akũhũrĩre. Gideon Wanjiru akiuga moto sana iyo ya Kamaru arai aridie na Teria Nyambura gakiura acokere na ndirĩ na kĩnanda akiao nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerera kairĩtu getagwo Teria Nyambura karauga nowe kuga Caroline Kanda standing onako nĩ goka Kanda standing nĩ gegũkũ understand. Gakũ understand. Yes, tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe na ngakiona nĩ ngũkorwo ngĩnengereria mũndũ kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cash money oro ũrĩa ngũkwĩrĩire, na nĩcio icio ũgũkorwo ũgĩka ũguo. Ũkorwo ũgĩthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa pay bill 88383, account name Jaza, utume shilingi 100 tu ndio upate 100,000. Na patiana mshindi saa hizi tu, no mbere ndaya ndiũĩ kana nĩ tũkwamba gũthiĩ kwa West Hill na nĩgetha ngorwo ngĩrwo ũhoro wa mu Francis Mureithi is the winner of 100,000 Kenya shillings. Mwathani kaĩ andũ amwe mokĩraga marorete na we Mureithi, ta imagine igana ndũkĩarie nake, ndũkĩarie nake hau. Mũrĩithi wĩ mwega? Kaĩ ataroya. Halo. Halo. Ũraigua teko ũcio? Ndaigua tarĩ ciana irathaka na thimũ. Halo. We! We! Wĩkũ? Halo. Ĩngia kuya. Ndaigua kĩhĩkĩra na hau. Ũcio nĩ ngũhĩtũkwo nĩ mbeca, ũcio nĩ ngũhĩtũkwo nĩ mbeca. Tũgũta rĩngĩ nĩ ũkũrĩra. Twambe tũthiĩ kwa West Hill na nĩgetha tũcokererie na nĩgetha Van Roge wĩta mũrĩithi. Tũthiĩ kwa West Hill Shelters na nĩgetha tũkorwo tũgĩkwĩra nĩ ũkũgĩa mũgũnda kũrĩa Kiambu, Juja County 50 by 100 kũrigania na Athi Primary na Athi Secondary. Woi ndwĩhĩke no ũkorwo nĩwe ũkũgwata mbeca ici. Mũrĩithi, broti cia West Hill marauga atĩrĩrĩ, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, mathukuru kũrĩa Juja Farm nĩ kũndũ gũthiĩte na mbere na tondũ kwĩna ngari cia ũkui ona mabarabara nĩ nesa kabisa. Nĩ kũndũ kũratanywo gũkũra mũno tondũ nĩ kũratanywo gwakwo barabara nene ya Greater Eastern Bypass, sub-county offices ona nginya thoko ya mũingĩ. Thogora nĩ ciringi 300,000, kwĩna marĩhi ma kahora kahora na ciĩna ready title deeds. Kuona broti ni kila siku, hakuna malipo. Namba ciao cia thimũ 0727 200 100 kana 0724 890 202 kana ũcere wabici ciao Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza, third floor L20 kũrigania na bengi ya Cooperative Bank kana Juja Farm Center Ark Building ngoroba ya mbere. Invest today for your better tomorrow niguo West Hill Shelters marauga. Na nĩngũkorwo ngĩkũnengereria kĩmanjĩka gĩa 60,000, ndaneanĩrĩria ciringi ngiri cigana, no ngũkũnengereria ingĩ cia ciringi 60,000. No mbere ndaya, wacha nisikie Mũrĩithi alikuwa wapi. Mũrĩithi, ndũkĩmuoere. Mũrĩithi. Hello. Halo. Hello. Ũrĩ mwega? Mwamuno. Niĩ na niĩ njĩtagwo Manrũage na tena wake haha studio ya cia Kameme na tũrakũhũrĩra kuma Kameme. We Take wake cia kwĩrĩra gwathiĩ na mbere. we Mũrĩithi, Mũrĩithi. kaĩ kaũkĩra kũnengera ciana thimũ kĩroko nĩkĩ? Njĩtagwo Peter Chege. Eh? Ndĩrakũigua. Nĩ ũranjigua? Ĩĩ. Rĩu kaĩ wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩrakũrute magĩra. Nyihanyihia TV yaku volume tũtingĩiguana. Niĩ ona ndĩ nja ndirĩ nyũmba. Haya, nĩkĩ ũreka thaa ici? Nĩkĩ wĩkaga? Ndaira makanika. Aya, nĩ ũgũthakĩte Jaza? Ĩĩ nĩngũthakĩte. Wathaka atĩa? Ndatũmire ciringi 100 harĩ Jaza. Ĩĩ, weka atĩa? 800. Eh. 83 83. Haya, ũgũthakĩte leo asubuhi? Leo asubuhi. Jana tena nilicheza ngoro ngĩthaka. Ũkona to ndũrĩ ũrakua ngoro? Ndirakua ngoro na thaa ici ndikuĩte ngoro. Nĩwe wahotana kĩbanjĩka gĩa ciringi 100,000 cash money. What do you mean? Yes. Yes. My God. Ndũkĩmwĩre wa Rwagĩ. Nĩwe wehotanire ciringi 100,000. Rwagĩ. Ĩĩ nĩ ũcio. Rathimwo mũno nĩ Ngai. Amen. Ngĩkorwo nĩ ciama nĩ ndĩrehotania na ngoretwo ndĩ nyũmba thikũ wiki ng'ima ndĩ mũrwaru. Oh, pole sana. Muoere mũno na rĩu na nĩ ndakena tondũ nĩ ngũcoka wĩra-inĩ wakwa na coka wĩra wakwa. Ah, wahona ũrĩo hapo Amen. hapo. Ngai mũrathimwo mũno na kameme tũre. Thank you so much. Kwĩroreire mũno ũrĩa mũrebarita njetereire mbeca ciakwa. Nĩ wagĩcinda Ngai nĩ ekũiguĩra tha. Ũrohona mwana witũ. Ngai arokuhonia. Thank you mũno. Thank you mũno ndakena. Mũrathimwo kameme tũre na nĩ mũtwendete mũno. Amen. Ona ithuĩ nĩ tũkwendete mũno. Thamburu tũmwĩroragĩra wega mũno marirare nĩ kwega no riũa. Ah, wikarai kũu mwana witũ. Kũu nĩkuo irathimo cianyu ikauma. Amen. Asanti. Asante sana. Rĩu twaheo ithuĩ Rĩu ũcio nĩahona. twaheana rĩu ithuĩ nawe twĩnaki. Ithuĩ twakĩheo irathimo. O ira ĩ mbeca. Taro rathimo ĩ. Eh. Mbeca wĩathiĩ nacio ithuĩ tũtigũrwo irathimo. Wagon selector tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngũkũnengereria kĩbanjĩka gĩa ciringi 60,000 we ũgũkorwo wĩna mũnyaka wa rita rĩa mũico. Thanda wa ngũnengereria 60,000 cash money no ũndũ wa gwĩka atĩrĩrĩ gũtũma tigiti wa ciringi 100 tu ũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa pay bill wandĩke namba ĩno 800 8383 account name Jaza ũcoke ũtũme tigiti wa only 100 shillings ũinũke na 60,000 cash money. Twĩna Rogi. Ũcio nĩ angenia reke ngwĩre. Ta rĩu nĩwona ũrĩa COVID ĩrehire thĩna. Ma. Na tũtiũĩ kana tũgũkĩhingĩrwo rĩu ningĩ rĩngĩ. Rĩu ma tũkũhingĩrwo tũcoke tũkie atĩa? Ngai ma naguo ciana citũ oi mũthamaki narĩ korwo harĩ ũrĩma waga kũhinga. Ithuĩ nĩtũrathingata mawatho. Wĩna mask? Wĩna mask? Ĩĩ ndĩna wĩno haha. Ĩĩ. Tũkorwo tũgĩka atĩa tondũ wĩna mask rĩ ũngĩenda president eke atĩa? Ithuĩ tũreka ũguo ĩ na kũrĩa gwitũ mawĩra-inĩ maitũ ĩ nĩ tũra sanitize kwanja tũthingatithĩtie mawatho mũno. Mawĩra rĩu nĩ maya. Mawĩra nĩ maya rĩu. Ĩĩ. Ithuĩ ona gũtirĩ mũndũ tũretĩkĩra arũgame haha dancing floor-inĩ. Hatirĩ kũina. Nĩgetha rĩu mũndũ nĩgetha ma keep kĩ social distance. Ũguo nĩ tũrathingatithia mũno kũrĩa irabu-inĩ citũ nĩgetha ithuĩ na ithuĩ na wona ahinga Na andũ maranyua cuba ĩmwe makaigua. Ĩĩ ona tondũ ona thutha ici ona gũtirĩ mũndũ ũraikara. Gũtirĩ Tondũ ona mbia. COVID ũrehete thĩna. Ĩĩ. Ũrakora mũndũ aranyua kanyamũ gake ũguo Ĩĩ. ahingĩte na ndarenda mũndũ ũmũkuhĩrĩrie. Yani kwĩna guoya mũno. Nĩ watetera arebi biũ. Oi ĩ biũ biũ ma. Arebi nĩ marĩ. Tondũ rĩu nao nĩo maheaga gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Oi wahinga mama. Oi ciana citũ nĩ ciararĩra. Citikũrarĩra. Na Ngai nĩ atũgitĩrĩte na no tũgũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra. Manwage, endelea, unataka kusalimia watu wawili watatu, najua wanakuona. Ningĩ nĩ marakuona thaa ici. Ũkwenda kũmera atĩa na ũkwenda kũmathakĩra rwĩmbo rũrĩkũ? Ndĩrona kũrĩ andũ aingĩ marenda maretia request. Ĩĩ. Okay. Njĩra. Ndũmere kaũndũ. Ah, okay, eroreri na mashabiki makwa kwanza ma kũrĩa Facebook na kũrĩa kwa Mandrwagi na kũrĩa WhatsApp Ngai aromũrathima mũno nĩ tondũ wa kũnyitagĩrĩra. Nĩ Wĩtaga atĩa manyitagĩrĩra mũno. kũu handles ciaku ciĩtagwo atĩa? Handles ciakwa nĩ Mandrwagi kila mahali. Kila mahali ni Mandrwagi. YouTube yakwa ĩragwa Mandrwagi Patum Kenya. No rĩu gũkũ kũngĩ guothe nĩ Mandrwagi all over. Ĩĩ. Rĩu tondũ nĩ njũĩ kũrĩa andũ makwĩroreire tondũ thaa ici nĩrĩo namba ciĩ igũrũ mũno rĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ angĩenda ũrutaga mawĩra marĩkũ ta rĩu thaa ici kwĩna magongona kwĩna maũndũ maingĩ wonekanaga kũ? Rĩu rĩ nĩ nyonekanaga o gũkũ Kenya around. Ehe ehe. Ĩĩ na nĩ ngĩthiaga magongona Ĩĩ. o mothe marĩa mekuo. Marĩa ũgwĩtwo. Ĩĩ, marĩa ngwĩtwo. Ĩĩ. Nĩ thiaga magongona. Okay. Ĩĩ. Mũndũ angĩenda gũkũnyita by the way wĩna babes? Mũndũ arĩ ho. Ĩĩ. Ĩĩ mũndũ arĩ ho. Ĩĩ. Mũndũ wĩho we. Ĩĩ ũkeana mũndũ. Ĩĩ mũndũ arĩ ho. Koguo namba ĩrĩa ũkũheana nĩ yaku na wĩra. Nĩ yakwa na wĩra. Haya, kĩmanengererie namba ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0728 753 846. Cokera. 0728 753 846. 846. Yes. Haya, tuthiĩ na mbere na gũthaka rwĩmbo nĩgetha tũgũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ DJ Riggs onake. Mbere ndaya tuthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria nĩ ndĩrona nĩ mũmwendete mũno na wakĩigua handles ciake ciothe nĩ Mandrwagi All over. Facebook na Instagram na kũu guothe guothe ũngĩenda kũmũrũmĩrĩra nĩ Mandrwagi na ngakĩona andũ aingĩ no marathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Charles Ithomi, Peter Ndung'u, Jini Wanjirũ, Ceci Koi wa Monica wa K South arauga rũmwe rwa kĩgoco nĩ mũhonoku mena mũtumia wake. Ũrogĩa tũkĩhũra. Na Mary Dorcas Irũngũ, ka Ka Kim Kimani muthie na mbere na kwirorera Kabebe TV muthigi wa ruriri Man Rwagi. Take it over, take it over, take it over. Ah, neke kinyamũ gĩkĩ. Tuuga kĩ? Kinyamũ gĩkĩ kĩnanda yani. Oh, kinanda. Ikira kinanda na nigetha tukorwo tugithie na mbere. Iko sawa. Keyboard iko gũtirĩ. chonjo. Keyboard iko director Chamo, keyboard Aurie. tuishiki huku. Na no turathie na mbere na kunyitanira. No turathie na mbere na Ĩĩ. kunyitanira. Kai kurathie atia? Nĩ akĩhoria. Ahoria biũ. Karenda kuina. Aha. Tukorwo tugithie na mbere na kunyitanira nawe Kameme TV. Nĩ kĩu. Muthigi wa rũrĩrĩ. Hena karwĩmbo gwĩtĩtie mũno haha. Mathĩna nĩ mũru na nĩ mwena arũme, no wone mũndũ agĩthiĩ akĩaragĩria, ona wamwarĩria agagũkirĩra, na ti kwenda gwake ngwĩre nĩ mathĩna, angĩririkana harĩa ekorire, arahũra ithabu marĩ kaganja. Ndingĩririkana wayo tukũ wa ira, tũrĩ na mabĩcĩ garden tũkĩnyua, mũrata wakwa Cibũ aroka na mũndũ nararĩ na mĩaki ya kũgũra njobi. Cibũ aroiga mũndũ heo kĩrĩa arenda, na mbirwo nengero atĩ we ti mũthĩni, ona angĩkorwo nĩ ndĩrekorire, hatirĩ na bata ũthũkĩrie gwakwa, marĩa tũrekire tũrario ithuerĩ, kũnjohagia ngĩti-inĩ atĩ nĩ ũramisi, ndũrarĩ wendo wa ma nĩ mehemehe cia njohi, ndũrarĩ wendo wa ma nĩ mehemehe ndĩbici na ndirarega, na ti kwenda gwakwa niĩ gũtuĩka bici, nĩ ũrĩa nyonetio nĩ irĩtwa thikũ ici, ndingĩathũrire niĩ ngagona mũciĩ, gũtirĩ maica mega ta mabici, maica makũrĩaga kĩrĩ o wera, ona minji ene ikara ũru, sisi mabici hapana tambua. Harĩ na kangĩ getagwo Wangeci, ndoimaga nyũmba nako gakoima, gagakora kĩnyũma na masponsa, ndamwĩra tũinũke akoigana njũĩ, gũtirĩ maica mega ta mabici, maica makũrĩaga kĩrĩ o wenda, ona minji ene ikara ũru, sisi mabici hapana tambua. Mahiti mahiti. Waura wa hideout. Saminde ndoka itarĩ mũkenu, ici ndeto nĩ ndegu mĩtheko, ici nting'ano iria twathekaga, tũhĩ twitũ twaya kũhuka, ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ, maitũ kĩreraga ũmenyage, ũrarera mũthuri wa mũndũ, ndokarera baba wa twana. Yũrĩ waheo ndeto nĩ mũndũ, karika kuona tũtarĩ ũndũ ĩ, yũrĩ wenderio guoya nĩ mũndũ, kana ũgũra ũkona nĩ ũrimũ, Kenya ĩno nĩ kũrĩ andũ maragia mũno, tũngĩgacemania nawe mũng'etho, menya ndikoragwo njũkĩte cukuru, ona ningĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga, kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ, nĩwaragia mũno kanua njohi-inĩ. Mbogo nyingĩ gĩkũyũ-inĩ itirĩ thathi na ndeto nyingĩ nĩ ithũkagia thĩ. Rĩmwe nĩ wega gũkira gokerwo agũthoma kaũndũ kageni horeraga ta maina kĩmororoi. Tũngĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ningĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga kanua njohi nĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩwaragia mũno kanua njohi-inĩ. Thika wa ngũi Shiko igo rĩngĩ ngũririkania ndarĩ irĩko citũ igo rĩngĩ ngũririkania ndarĩ irĩko citũ ĩkũrĩra niĩ ndĩrarĩra ngagĩtuĩka rĩa ngoro njari kuona atĩ itakonogĩta we ndarĩ ĩnĩ cioro kuona taita konongita we ndari ĩnĩ cioro. Ndiũĩ nĩkĩ kĩrangenia oikuna mĩtheko rora njogu na kang'ethe no kũng'ethia maraikĩria wĩita mbũthĩ yũmbũthĩ na nguthi kenya ndiragĩtetera ĩkinya ti ũcũrũ kunda kĩndũ nacio cikai nũkĩra mũkaguo njohi ndahĩta ndiĩtiga ĩgĩtira ĩtũmaga ngorwo mang'a ona ndahara ngeigua gĩtang'a ndĩ mang'a atĩ mang'a. Paũlũ andĩkĩire kanitha o Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro ĩyo nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhutio ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Aingĩ mahutagia nĩ ũiru na ngarari na angĩ ngoro njega na arĩa angĩ wendani amwe meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩyo ĩtũũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Maũndũ mathĩna ndimegwatĩra nĩgũkorwo mothe nĩ mahũthira. Maũndũ mathĩna ndimegwatĩra nĩgũkorwo mothe nĩ mahũthira. Ngwatĩra Njathani mũtũra muoyo ona mothe mathira ngatũra muoyo. Ngwatĩra Mwathani mũtũra muoyo ona mothe mathira ngatũra muoyo. Joan Fine, the place to be. Wathiĩ kũrĩa athuri megwatĩire ikeno makariganĩrwo atĩ nĩ cia gũthira. Wathiĩ kũrĩa athuri megwatĩire ikeno makariganĩrwo atĩ nĩ cia gũthira. Ngĩgwatĩra Mwathani mũtũra muoyo ona mothe mathira ngatũra muoyo. Ngĩgwatĩra Mwathani mũtũra muoyo ona mothe mathira ngatũra. Na rĩu ndĩ mũgeni, na rĩu ndĩ mũgeni, ndorete matu-inĩ no rwĩmbo niĩ ndĩraina ngĩmwocaga mũhonokia, tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana, tondũ nĩngahotana nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte, nĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte. Gĩtũmi tũke gũkũ, gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũke gũkũ, gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũke gũkũ, gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩ gĩkeno. Gĩtũmi tũke gũkũ, gĩtũmi tũke gũkũ nĩ gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩ gĩtũmi tũke, gĩtũmi tũke, Tũmonie biririnda, tũmonie biririnda, biririnda, tũmonie biririnda, tũmonie biririnda, biririnda. Na Ngai aromũteithia, na Ngai aromũteithia, amũrathime. Ũrimũ ũrĩa wĩnaguo nĩ mũingĩ mũno, ũngĩambĩrĩria gũkiagĩra ũgwate tene ũguo. Nĩ tene i. Tene mapema sana my friend. Kũiguĩte karĩ ngita ĩra ndarigwo atĩrĩrĩ karĩ kĩ gwathiĩ na mbere kumĩrĩ bangi. Anyway, Almasi tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Manrwage na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwĩ enjoy Friday. Ngũmũririkania ũhoro wa Almasi Land Solution, Baraka Gardens Matune broti ciĩ kũndũ prime mũno na ciĩ barabara-inĩ ya Kivandini Masinga bypass mita 500 tu kuma Kalundu Market na ciĩ thutha wa Misingi Resort 50 by 100 only 150,000. Wagũra cash na warĩha installment nĩ 175, warĩkia kũrĩha unapatiwa title deed. Wĩhĩke wĩgwatĩre broti thĩinĩ wa Baraka Gardens Matu, kũndũ kwega mũno kũngĩaka na ũrĩme. Namba ciao cia thimũ nĩ 0711 08 27 27, 0711 08 27 27, kana ũmacerere Thika Clearbon Towers, fourth floor, suite D3. Thika Clearbon Towers, fourth floor, suite D3, Biashara Street, kũrigania na Safaricom Care Center. Almasi Solution wĩgwatĩre mũgũnda. Tũthiĩ thĩinĩ wa Skiza Code na nĩgetha tũkorwo tũkĩona rwĩmbo rwa Wakafura Joseph, na nĩgetha tũkorwo tũtũragio nĩ tha, na nĩgetha thimũ yaku ĩkoragwo ĩkĩrĩra rũgambi rũrũ, ũgwĩka star 811 star 502 hash. Wakafura tupeleke na Rieng. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia, njĩtagwo Wakabura Joseph. Niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo, tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ, onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku, oya thimũ ũhihinye star 811 star 502 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye star 811 star 502 hash, rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengiũ, ũrathimwo nĩ Ngai, onawe manotha waiguĩrĩirwo. Walilaya weru ndigite mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ mweko ĩmwe nginyagia bũrũri wa Tanzania nĩ ũndũ wa mũtigairĩ president wa ũrĩa ũrarĩ wa bũrũri ũcio, Magufuli, tondũ nĩ arathiĩ na mbere na gũthikwo, igongona rĩake nĩ rĩrathiĩ na mbere kũrĩa kwao Chatu mũciĩ-inĩ gwake kũrĩa egũkorwo akĩhurũkio. DJ Riggs na Rwage, God bless you. Reke twambe tũthiĩ mathiko-inĩ nĩ